ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera wĩra wa kũnyararwo ona kuorotwo na kũmenwo. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai. Wanyararirwo itũũra-inĩ rĩrĩa waciarĩirwo rĩetagwo Nazarethi, rĩgĩgũkĩrĩra na rĩgĩkuorota na rĩkiuga nĩ wekire maũndũ maingĩ Kaperinaumu, no ndwairirio ngoro nĩ itũũra rĩu. Kinyũrũrio nĩ athuri maikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, makiuga gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩoneka kuma Jerusalemu. Makiuga Nazarethi gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka kĩega, no nĩ wega tondũ roho waku nĩ watuĩkanagia. Ndarekereria Roho Mũtheru ũtuĩkanie kuoneke kĩndũ kĩega gĩkuma itũũra rĩa Njathaini, kuoneke kĩndũ kĩega gĩkuma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũhete hinya na wathani mũrĩithi ũrĩ tha, arĩa othe makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ, ona arĩa othe tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, gũtiramakania njĩra-inĩ iria maragerera, ta atĩ nĩ ũnengerete kĩhingũro ta kĩrĩa wanengeranire kwa mbarĩ ya Daudi. Wanengerire Daudi bungũro nĩ tondũ wa wathani wa gĩa cianda-inĩ ciake. Nyũmba ya Jesii ĩkĩririkanwo, nyũmba ya Jesii ĩgĩtũgĩrĩka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ici nĩ cabi nyitĩte na moko makwa, ndũgamĩte na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaia 22, ngĩenda kũhingũrĩra andũ aya kũrĩa mahingĩirwo, ngĩenda kũhingũrĩra andũ aya kũrĩa mahingĩirwo. Ndahingũrĩra andũ aya cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, ndahingũrĩra andũ aya mĩrimũ-inĩ ya mĩthemba yothe, na nĩ ndamũhingũrĩra ikuũ-inĩ mũtiĩkua. Ndahinga mĩrango yothe ya ikuũ, ndahinga mĩrango yothe ya mĩrimũ, ndahinga mĩrango yothe ya ũru, ndahingũra mĩrango ya ũthamaki. We ũteithagia andũ aku, we wambararagia andũ aku. Ndahingũra mĩrango yothe mĩhinge ya athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ndamũhingũrĩra cioho-inĩ mũtikuohwo rĩngĩ, nĩ ndamũhingũrĩra mĩrimũ-inĩ mũtikuohwo rĩngĩ. Mĩaka ũyũ wa 2024 kũrĩa guothe arahingĩirwo, ndĩna bungũro. We ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu. Nĩ ndahingũrĩra kĩgongona gĩaku, nĩ ndahingũrĩra athuri aya, nĩ ndahingũrĩra atumia aya, nĩ ndahingũrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Nĩ ndahingũra, na kũhingũra kũrĩa ndahingũra, bũrũri ũyũ ũigue na thĩ ĩno ĩigue, gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ũkũnyitwo nĩ mĩtego ĩrĩa yambĩtwo 2025, tondũ nĩ ndamahingũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũrataũkwo nĩ oige ameni, ũrĩa ũrataũkwo nĩ oige ameni, ũrĩa ũrataũkwo nĩ oige ameni. Nĩ ndĩmũhingũrĩire inyuĩ, nĩ ndĩmũhingũrĩire, nĩ ndĩmũhingũrĩire, na tũtiĩhingĩrĩrĩka, mũtikũhingĩrĩrĩka, mũtikũhingĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wamũkagĩra magongona thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndũkae kũriganĩrwo. Nĩ ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, igũrũ rĩrĩ rĩtikae kũriganĩrwo. Nĩ niĩ wĩhokeire wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no mwaka-inĩ ũyũ nĩ wathira na nĩ wathenga, na andũ aku nĩ mahingĩirwo, no nĩ ndamahingũrĩra, nĩ ndamahingũrĩra, nĩ ndamahingũrĩra, nĩ ndamahingũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni, semeni amen. Ngai ũyũ we nĩwe wanengeranire kĩbungũro moko-inĩ ma nyũmba ya Daudi, nĩ tondũ nĩ watĩĩte ũthĩnjĩri wa Daudi, nĩ watĩĩte ũthamaki wa Daudi,
tĩo thĩnjĩri ũyũ, no tĩo tungata ũyũ, no tĩo wĩra ũyũ, no tĩo kĩgongona gĩkĩ. Mwario wothe ngwaria ndũgatuĩke wa tũhũ mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie mwene ũhoti, wĩgocithie mwene hinya, wĩgocithie mwene thayũ, wĩgocithie mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ kũrĩ andũ me haha ũtonga wao hingĩirwo ithandũkũ. Nĩ ndahingũra, nĩ ndahingũra kĩrĩa ũrahingĩrĩirio mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ ndahingũra mwamũkĩre ũtorania, mwamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ andũ me haha ũtũũro wao nĩ wa mĩrimũ, marahingĩirwo mĩrimũ-inĩ. Nĩ ndahingũra na ndagwathĩrĩria hinya wa gũtorania, ũtorie mĩrimũ na ũtorie maruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, gũkũ ti kuo gũkũmera mbeũ ya ikuũ cia mĩtino, gũkũ ti kuo gũkũgethwo ikuũ. Nĩ ndakanja, nĩ ndakanja, nĩ ndakanja, nĩ ndakanja. Thank you, Lord. Limba sikuri da basai mkaya. Jehovah linasikuri da. In the mighty name of Jesus. Mwaka ũyũ nĩ tũrĩrĩte Ngai. Mwaka ũyũ nĩ tũitĩte maithori. Mwaka ũyũ nĩ tũcaĩte. No rĩrĩ Jehova, tũtigũcaya rĩngĩ, tũtikũrĩra rĩngĩ, tũtikuga mbu rĩngĩ. Jehova, tũtikuga mbu rĩngĩ, tũtigũcaya rĩngĩ. Andũ aya Mwathani nyitĩte bungũro, tondũ nĩ niĩ wĩhokeire. Ũthĩnjĩri ihinda rĩrĩ nĩ ndamahingũrĩra mwaka wa 2025, na ndoigaya nĩ mekũgĩa na ũira wa atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, wa atĩ Jesũ nĩ ehonokanagia, wa atĩ Jesũ nĩ ohoranaga, na Ngai ũyũ ndecenjia, na Ngai ũyũ ndegarũrũka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kũrĩa guothe ũrahingĩirwo, kũrĩa guothe ũrahingĩrĩirio, kũrĩa guothe ũrahingĩirwo, ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Nĩ ndamũhingũrĩra, nĩ ndamũhingũrĩra, nĩ ndamũhingũrĩra, nĩ ndamũhingũrĩra, ndamũhingũrĩra biũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndoiga nĩ mũhingũrĩirwo, ndoiga nĩ mũhingũrĩirwo. Mũtikũhingĩrĩrĩka, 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 mũtikũhingĩrĩrĩka. Saitani ũigue na ũnyite, aya matikũhingĩrĩrĩka, mũtikũhingĩrĩrĩka. Nĩ ndamũhingũrĩra, nĩ ndamũhingũrĩra, ondoka. Nĩ ndamũhingũrĩra, nĩ ndamũhingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Cioho-inĩ ciothe cia mathĩna nĩ ndamũhingũrĩra, cioho-inĩ ciothe cia mathirĩ nĩ ndamũhingũrĩra, cioho cia ciana cianyu gũkua ciũragĩtwo nĩ athamaki nĩ ndahingũra, cianyu itigũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. We nĩwe wehokeire Daudi, ona Jesii ndamenyete atĩ kĩbungũro gĩa ũthamaki kĩaigĩrĩrwo ciande-inĩ cia mũriũ. Ona arĩa maciaranĩirwo na Daudi, onao matiataũkĩtwo
ate kĩbungũro gĩa State House kĩarĩ moko-inĩ ma mũrũ wa nyina, torĩa Ngai ũtũraga muoyo, torĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Aya nĩ mohetwo mahinda manene, no nĩ ndamahingũrĩra kũrĩa mũhingũrĩirwo, kũrĩa muohetwo na macegera. Nĩ ndamuohora, nĩ ndamuohora, nĩ ndamuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Itũra rĩrĩ nĩ rĩohetwo nĩ ũgona ũragũri. Nĩ ndarĩhingũrĩra, nĩ ndarĩhingũrĩra, nĩ ndarĩhingũrĩra. Githĩ tiwe ũigĩrĩire cabi cia thĩnjĩri ciande-inĩ ciakwa? Nĩ ndahingũra itũra rĩrĩ, nĩ ndahingũra kĩgongona gĩkĩ, gĩtiĩhingĩrĩrĩka. Gĩkĩ kĩa Njetha-inĩ gĩtikũhingĩrĩrĩka. Andũ a kĩgongona gĩkĩ matikũhingĩrĩrĩka. Saitani ũigue na ũnyite, wĩra waku nĩ mũthiru, wĩra waku nĩ mũthiru, wĩra waku nĩ mũthiru. Thank you, Lord. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega, hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega, na uge niĩ ndiĩhingĩrĩrĩka, ndikũhingĩrĩrĩka rĩngĩ, ndikũhingĩrĩrĩka rĩngĩ. Cabi ciĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ tũhingũrĩirwo, nĩ tũhingũrĩirwo, nĩ tũhingũrĩirwo. Ugai na hinya nĩ tũhingũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩrakuohete mwaka ũrĩkũ? Nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩragũthĩnagia mwaka ũrĩkũ? No tathikĩrĩria ũigue, gũgĩkinya mweri wa ĩtatũ gatagatĩ nĩ ũgũkorwo kũranĩte nĩ cabi mũthemba ũrĩkũ cia kũhingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgũkorwo kũranĩte nĩ kĩgongona kĩa mũthemba ũrĩkũ gĩa kũhingũrĩra kũrĩa ũhingĩirwo. Arĩa maikĩtio kĩnji-inĩ ya kũnyarirwo mũtiĩnyarirĩka. Arĩa maikĩtio kĩnji-inĩ ya mĩrimũ nĩ yathira, nĩ yathira. Tũigĩrĩria mĩrimũ yothe, tũigĩrĩria mĩrimũ yothe, tũigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mathĩna mothe ma mwaka ũyũ, haleluya, garũrũka manyugute na nja. Haleluya, garũrũka manyugute na nja. Mere thiĩi biũ, thiĩi biũ. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku cia mwaka ũyũ, haleluya, thũ ciaku cia mwaka ũyũ cikĩrie moko. Mere ithiĩi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongo, na niĩ ndĩkura
Ngai mũrĩkĩra nyarĩrĩ citũ. Ũru ũrĩa ũrĩ kuo mwaka-inĩ wa 2025 Ngai tũtigithũkanie naguo. Mĩtino ĩrĩa ĩharĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2025 Ngai tũtigithũkanie nayo. Wonje ũrĩa ũharĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2025 Ngai ithuĩ tũtikuonja. Ndaregana na roho wa wonje. Ndaregana na roho wa wonje. Ndaregana na roho wa wonje. Ndaregana na roho wa andũ gũthĩnjwo makarutwo ciĩga ciao. Akorwo nĩ gũkua tũgũkua tũrĩ agima. Nĩ ndarega ciĩga citũ cia mwĩrĩ kũhutio. Nĩ twarega biacara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya higo na ciĩga cia thĩiniĩ mũno. Ithuĩ tũtirĩ thĩiniĩ wa biacara-inĩ ĩno. Tũtirĩ thĩiniĩ wa magongona-inĩ maya. Gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ kana mwana wa kĩgongona gĩkĩ ũgũtũngana na maũndũ maya. Gũtirĩ mũrata wa kĩgongona gĩkĩ ũgũtũngana na maũndũ maya. Nĩ ndarega. Ndahingũrĩra andũ aya muoyo. Ndahingũrĩra andũ aya ũgima wa mwĩrĩ. Ndahingũrĩra andũ aya gũtorania. He andũ aya ũtaũku ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwaria na nĩ tũkuga nĩ tondũ nĩ ũrekereirie ũndũ ũcio. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndahitha ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamaneana moko-inĩ maku Ngai. Ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Ndaregana na maroho marĩa mothe moimaga andũ na thutha magacoka mĩciĩ-inĩ. Nĩ ndamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ ũtungata ũrĩa tũharĩrĩirie nĩ mũritũ. Wĩra ũrĩa tũharĩrĩirie nĩ mũritũ. No nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai. Sabi nĩ niĩ ndĩ nacio. Tondũ nĩ niĩ mũrĩithi na mũthĩnjĩri kĩgongona gĩkĩ. Andũ aku matikũhingĩrĩrĩka. Andũ aya matikũhingĩrĩrĩka. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtikũhingĩrĩrĩka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Thũ iria inyitanaga moko nĩgetha ũgwe na ũmoce nĩ marekanie moko. Tondũ nĩ ũkũhĩtũka. Nĩ ũkũhĩtũka. Nĩ ũkũhĩtũka. Nĩ ũkũhĩtũka. Nĩ ũkũhĩtũka. Thũ ciaku ciĩroreire. Nĩ ngũhĩtũka. Thũ ciakwa cinjĩroreire. Nĩ ngũhĩtũka. Arĩa manyararaga manjĩroreire. Nĩ ngũhĩtũka. Na ngĩhĩtũka Ngai. Ndietiga kĩgongona gĩaku na thutha. Ndietiga athuri aya na thutha. Ndietiga atumia aya na thutha. Anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndiematiga na thutha. Tondũ wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Amũkĩrai hinya wa kũhona arĩa arũaru. Yocio mũraika wa kũhonania. Thengio we unjugaga maĩ. Thengio we ũharũrũkaga kĩgongona-inĩ. Thengio we ũrekagĩrĩria ũhoti. O gĩtĩ-inĩ kĩu ũrĩ, hau no ho honio waku wa gũkinyĩrĩra. Hau no ho kuohorwo gwaku wa gũkinyĩrĩra. Hau no ho hoti waku wa gũkinyĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Ti-itherũ wĩ Ngai. Ti-itherũ wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twoiga na thauti nene wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ.
Ora irohero wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Moe kuruga mwaka. Mwathani arogocwo. Na kwamukira maundu me mukariganirwo ni kuhata nyumba. Ni ihinda ria kuhata nyumba. Haleluya. Ni ihinda ria kuhata ki? We ni we nyumba yaku iragirire gikoku. Na nie tondu na safi. Tero ucio muriganetie muthie na safi. Muthie na ki? Ena ki? Ugai na hinya. Ena ki? Ici ciana ngerirwo muro wa Ngai ni ngoma. Na tukirwo turikaga maundu manene gukira maria Jesu eki. Ni mwiteketie. Ni aigana meteketie. Ndukihurire Jesu witu ruhi. Ni ndirenda gwika maundu manene na iguru rinyume thutha tondu ndingihota itahereirwo iguru na ndingika iguru rita confirmate. Bwana asifiwe sana. Giko kiria giothe uragereire thiini wakio kihate ngoingerie nyumba theru. Ngukuhingurira ngoingerie nyumba ki? Ene muranjigua. Bwana asifiwe sana. Ruo ruria ruothe uragereire mwaka uyu rurekie thi nguhingurire ngoingerie gikeno-ini tondu na safi na no njike maundu manene gukira maria muru wa Ngai ekire tondu nie ndiho ni kiugo kia Nga na iguru niriraigua uria twikaga guku thi. Haleluya. We mwene safi. Bwana asifiwe sana. Andu ane magereire maithori-ini mwaka uyu twaragereria maithori mothe twaragereria ruo ruothe ndamahingurira kuingira gikeno-ini maithori mathirite thiini wa ritwa ria Jesu na uge ameni. Ndeigana maretikia twi hamwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ciana nĩ ithikĩtwo mwaka ũyũ itarĩ na ũndũ ciĩkĩte, itarĩ na mehia mekĩte, itarĩ na ũndũ ciũĩ. Ngai ta ũrĩa tũraga muoyo oragia ciana citũ twahingũra tũburi twao to twĩna cabi cia kũhingũra nginya kusimu onao marike kuo. Mwaka wa 2025 athamaki na anene muthikiririe inyue murete thakame ya ciana citu ni ndahingura tuburi twanyu na tutiramuthaitha ithuĩ tutirenda kura. Bwana asifiwe sana. Twahingura tuburi twanyu na ciana cianyu mwaga kwerira ciana cia theni itigokua ringi. Aya ndamahingurira utorania-ini wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Hurira Jesu witu ruhi rwega. Bwana asifiwe sana. Ni muranjigua. Ni turetekaniria inyua akaroru gaka kanini inyue muikaraga ta munyararikite ihinda ni riroka ni ndahingura gitio ngumo na gitio no nginya wira wa Ngai uheke gitio na no nginya andu a Ngai mamenyekane uria matarie na uria maha. Haleluya. Twaragereria maithori ki? Twaragereria ruo ruothe ki? Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga thiini wa ibuku ria Malakinya maũru mothe mandu aria matwendagira ũru merungu rwa magũrũ nĩigana maretikia kiugo kiu. Githe ndimuthomeire? Bwana asifiwe sana. Tukiasha in 2025 ugai ameni. Ndiguthengia turamba gwika atia? Ndiguthengia turamba gwika atia? Ndugeterere mwaka ũtathenge na waga guthengia ni thina nginya na ni hari mundu uracunga arugamite tikurathie ate atiki guthengia ki nguo cia mwana metha-ini ni thina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maithori maria mareretwo bururi uyu
merungu rwa maguru maitu ndaria gikeno iguru rianyu ndaria torania iguru rianyu na gutire mundu wa kigongona giki urutaga magongona make kigongona-ini giki ugukua kana uguthika andu ao ringi ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu uguo gikuo giothe kiria kihaririirio kia andu aria manyitanaga moko kerungu rwa maguru onacio mararia gikuo iguru ria muturire waku na iguru ria muturire wakwa merungu rwa maguru uguo ni twamakanyanga tukiingira mwaka mweru turaingira na maundu uhatite ki uhatite nyumba. Bwana asifiwe sana. Tondu murugaga mwaka maundu maria moru mugatiga mari uguo hanging waingata daimono ni gutigira ni yathie kusimu saitani ungimicokia kusimu no kurana ni ya muthemba uriku ithia kuohwo tondu ni yatorio na ni yaremwo ni wira uguo daimono cia guita thakame twacicokia kusimu ithie ciohwo kuo cieterere kuguranirio kwa muru wa Ngai gukinye ugai ameni horera Jesu witu ruhi rwega. Bwana asifiwe sana. Andu aria muranjigua na muthikiririe mwaka uyu wa 2025 haleluya ona guoya wothe wi rungu rwa maguru na ni tuhatite tukawira wiki atia haleluya ni ihinda ria kuruturura guoya ugereria iroho wa guoya ugereria iroho wa guoya ugereria iroho wa guoya ugereria ifio. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra Subaru mwathani arogocwo nĩ ihinda rĩa kwaria ũrĩa kũrĩ tondũ twĩna hinya na wathani. We are all state controller. Nĩ ithuĩ tũgũkontrol bũrũri daimono ikiendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hey! Bwana asifiwe sana. Na muthikiririe wega na munjigue mwathani arogocwo. Paulo akiaria kiuga ndikagia ngundi tangwika atia uguo ngundi ni amba na ti ya kuhura njogu. Jesu muru wa Ngai uria twitikitie akira atumo mundu uria utari na ruhiu rwa mbara ni endie kabutie kiatia rutiari rwa kuria thia ruhiu rwa mbara ni rwamba na ithuĩ ruhiu rwitu rwa mbara ruhiu rwitu rwa mbara oya kĩrĩkanĩro gĩaku uge rũu nĩ ruo ruhiu rwakwa rwa mbara uga na hinya ũguo mũndũ ũtarĩ na ruhiu rwake rwa mbara endie kabuti nĩ igana matarĩ na Bible thiĩ wendie kabuti wĩke atia tondũ rũu nĩ ruo ruhiu nĩ mũranjigua rũu nĩ ruo ruhiu rwake thĩna yothe igue nĩ nyite nĩ tũgũtuĩkania ndoiga nĩ ũgũtuĩkania tondũ nĩ ũhingũrĩirwo na ũrĩa tũreka gũkũ thĩ nĩguo igũrũ rĩreka uria turoiga gũkũ thĩ nĩguo igũrũ rĩroiga na Ngai arĩ haha hamwe na ithuĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wĩna ngoro theru na meciria matheru uga amen. Na tondũ wĩna gĩkeno haleluya Ngai arogwĩka ũrĩa wĩrirĩirie Ngai arotũngana na mabataro na merirĩria ma ngoro yaku Ngai arogwĩka ũrĩa wĩrirĩirie na kĩrĩa ũgĩrire nĩ ũkua kĩrĩa ũgĩrire nĩ ũkwamũkĩra. Ngwĩre kĩndũ kĩmwe ngũkũgaithĩria haiya ngwĩre nĩ ũthikĩrĩirie nĩ muoyo haleluya ndegete na mĩoyo yanyu niĩ ndithiaga mathiko ma cirika akwa ona maku ndigũka
tondu ni ugutura muoyo na kigo kia Ngai kianjirire ndi na hinya wa kugaithiria andu aya muoyo ndakugaithiria muoyo ndakugaithiria hinya mweru ndakugaithiria utorania ndakugaithiria tungata thiini wa ritwa ria Jesu daimono ikiendaga na itekwe ngwire kindu kingi ngukuhe ni ukwamukira ni igana mekwamukira. Haleluya. Thina uria urari naguo ndukaruge naguo mo kiamukire utonga mweru wamukire hinya mweru wamukire uthii wa na mbere nikuhinguriire ukoima thina-ini ukaingira utonga-ini wa guteithia Ngai na wa kugocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nijui ni uhetwo matuku na ni uhetwo mieri. Haleluya. Acio makuhete merio nawe ni wa mahe. Return to the sender. Bwana asifiwe sana. Kiria mareririria kuona hariwe matikuo na tigo uguo nginya ona uthio waku warorwo wina riri wa Ngai na Ngai ni atwaranaga na riri wake Ngai ni atwaranaga na hinya wake Ngai uyo arotwarana nawe mwaka-ini wa 2025 na maũru mothe maria mangituma thutha ni ndarengarurira gatagata-ini ka mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025 ni twarengarurira ugai ni twarurenga ni muranyita ithuĩ tutiria kumwo thina ni mathe tondu nitũĩ kurenga ki na nitũĩ kurenga wega. Bwana asifiwe sana. Uguo andu makiamukira irathimo ithuĩ ni rurira turarenga gwetigithukania na maruo gwetigithukania na mathina twarenga rurira ndakurengera rurira rwa mwaka wa 2024 ugikira mwaka wa 2025 tondu guciarwo uraciarwo ringi ugai amen. Ni igana marenga rurira oya imoko wega. Bwana asifiwe sana. Andu maciaragwo mwaka mpya makariganwo ni kurenga ki ugagitura uinaga hoete miaka 3 na Ngai ndeka na mwaka no weruhaga mwaka umwe riu ni ndirakiuhigire. Haleluya. Kamuira makinye levo-ini iria turi ya kiroho tukorwo twarenga rurira na tukorwo twamukira kiria Ngai witu arenda gutuhe thiini wa ritwa ria Jesu. Na tareke ngwire ona ko no nditire ni tondu wa mwatha no ngakire nie njugite no ngageke kiandikirwo kwa mbere yao. Bwana asifiwe sana. Uguo geke nikio tukurumire nindamurengera rurira ruria ruramunyitithanitie na maũru na mathina mothe mwaka wa 2024 nindarenga rurira. Haleluya. Na riu ni ihinda ria guthugua cumbi tondu kahinda no gegugikinya kana karere tukiingira 2025 na rurira rwarengwo ni rware ni muraigua mutikihurire Jesu ituruhirwe na mundu murenga rurira ndacokaga ndaka-ini ringi tondu athambagio na tama wa wana niguo Luka 2 yugaga ona Jesu arengwo rurira rwake na Mariamu. Bwana asifiwe sana. Athairwo na tama wa wana. Amen. Nicio mwitaga bibiraina. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Naigana mena gatambaya tagaka toya gatambaya gaku gasifu yaku. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ugai amen. Amen. Oya gatambaya gaku wega uge oyo niguo tama wakwa wa wana oyo niguo tama wakwa ukapasta moyo oyo niguo tama wakwa wa wana oyo niguo tama wakwa wa wana na niguo gwithugua naguo Vaseline thiini wa ritwa ria Jesu nigetha kironda kiume narua nigetha kironda kiume narua.
Bwana asifiwe sana. Amen. Nigetha kironda kiume na ki narua eno muranyita uria ndiroiga. Hallelujah. Amen. Neiga na maranyita. Amen. Mutumia mugi mugima ni akuaga kanyo na tama wake tono athia kore kuria bara ni kuhitani no rurire gwika atia. Bwana asifiwe sana. Na tama wana wako rowe hakuhe mwana thugu woke mukonyo. Bwana asifiwe sana. Ndirenda kumuruta undu na turi igongona ine. Hallelujah. Kurenga rurira kurenga ki ndirwo mwaka wa 2020 tukiingira mwaka-ini wa 2025 mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Niaigana mehariirie kurenga tama wa wana. Ni mwehariirie kurenga tama wa wana. Ona ndirenda muke guku ndi ngoka kuu ndi nengera gitambaya giaku na arua na unengere narua maninyari ukahaha. Bwana asifiwe sana. Wethugue mukonyo tama wa wana wa mwaka wa 2024 undu ucio wamukire thiini wa ritwa ria Jesu. Muthugue mikonyo. Hallelujah. Ni muranjigua tareke tuke haha uguo andu ayo othe ni akwa. Mwathani arogocwo. He mundu tari tama wa wana ni nie ndiramuthugua. Ugai amen. Tama wa wana toria Ngai uturaga muoyo uyu niguo tama uria tugwithugua. Ni twarenga mathina ni twarenga rurira ruria ruothe rurariho mwaka-ini wa 2020. Ndugaikie ureke ngoikirie ureke ngoikirie. We niwe oi haria urathie guthugu. Akorwo ni mirimo uthugue. Akorwo ni mathire uthugue. Akorwo ni kieha uthugue. Ucio ni tama wake. Ni ndamurengera ki. Ugai na hinya. Ni ndamurengera ki. Ni ndamurengera ki. Na mutikainoke uhoro wiki wethutha uhoro wiki nie ni rurira ndireka atia rurira rwa 2020 rurira rwa 2020 mathina macio mathira icio daimono cio mbuka ruu ruo rwa thenga iyo mirimo ya thenga macio mathire ma thenga macio maruo ma thenga rurira rwa wana eru ndarurenga ngaru othe thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai amen. Amen. Niaigana maramukira igongona riri niaigana maretekania nani ndarenga rurira rwa 2024 ucio tama wa wana gaka komite wa mbui gaka gekwenda maguta maingi. Bwana asifiwe. Mwathani erogocwo. Tama wake mwana wa 2024 ni weka atia. Ulimo wa 2024 ni weka atia. Ni wathira. Ni mwetekia guo. Ni mwetekia. Ni mwetekia. Ni mwetekia. Mirimo ya 2024 ni weka atia. Ikuo cia 2024 ni cieka atia. Mathire ma 2024 ni meka atia. Andu marutira marihe ki mathire. Ugai amen. Niaigana maramukira maguta maya. He mundu nie ni rurira ndireka atia. Maruo maria urari namo twamatiga mwaka wa 2020 to ni twarenga riki ni twarenga ki eno muranjigua no menye ndiehubite ki mathaga. Hallelujah. Tondu kirathimo ti uria mureci haya ni mugweterera. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Tarora iratu icio ciaku wikirite ira Ngai ni thengio ni kuhe kiratu gia gwikira na kuhe maguru ma gwikira kiratu maya maguru kuria megukinya matire makinya kuria meguthie matire mathie tondu ndarengerwo rurira. Riu guthie ni gwika atia. Guthie ni gwika atia. Guthie ni gwika atia. Guthie ni gwika atia. Bwana asifiwe sana. Ni mwehariirie kugoca Ngai. Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo. Mundu wathambio na tama wa wana nioige ameni. Na aroga rita ria mbere na rita ria kere na rita ria gatatu na rita ria kana na rita ria gatano na rita ria gatandatu na rita ria mũgwanja. Tuge wana nĩ wathira, ũrimũ nĩ wathira, njuko nĩ ciathira, rũmena nĩ rwathira, roga na hinya uga nĩ woima wana-inĩ. Nĩ ndoima cioho-inĩ, nĩ ndoima mĩrimũ-inĩ. Nĩ mũraigua? Nĩ ndoima kĩ? Botige hanini. Nĩ ndoima kĩ? Na tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Haleluya. Mũtikĩrĩ ona tama wa wana. Na tama ũyũ githĩ ti mũrathime. Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo Ngai amũhe gũtaũkwo. Githĩ tama ũyũ wa wana ti mũrathime. Magũrũ macio maku nĩ megũtagarara maũru mothe wamahutia na tama wa wana. Maruo mothe wamahutia na tama wa wana. Ũrĩigagĩrwo mĩtego tondũ wa tama wa wana, na kũrengwo rũrĩra ũgatagarara. Waigĩrwo gĩkuũ tondũ wa tama wa wana, na kũrenga rũrĩra ũgatagarara. Tondũ wa tama wa wana, waigĩrwo mĩrimũ ũgatagarara. Ugai ũgatagarara. Gatagarara. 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 Mutikireke tuikare thĩ na tũtigĩtie ndagĩka nyinyi mũno nigetha tu usher in mwaka mwerũ. Nĩ tũthiĩte wega? Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Na nĩ tũthiĩte wega. Na Ngai nĩ atũririkanĩte. Ngai andeithĩtie na kiugo gĩthĩ-inĩ wa Isaia 31. Nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ mwario ngwaria. Ũgũkinyĩrĩra thĩ yothe na ũgũkinyĩrĩra andũ arĩa mekwenda kũigua maigue na andũ arĩa mena matũ ma kũigua maigue. Andũ arĩa mekwenda kũnyita manyite na andũ arĩa mekwenda gũkararia makararie. Na tondũ nĩ tũrengeirwo rũrĩra na nĩ rwathaywo na tama wa wana, nĩ tumĩte rũthũro-inĩ na rũmena-inĩ na njuko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa Isaia 31 kamũra-inĩ ka mbere. Tukĩingĩra thĩinĩ wa mwaka mwerũ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Toiga thutha wakwa atĩrĩrĩ. Uga na hinya atĩrĩrĩ. He kaya arĩa maikũrũkaga mathiĩ Misiri magateithio marĩ na haro-ĩ. Uga rĩngĩ atĩrĩrĩ. He kaya arĩa maikũrũkaga mathiĩ Misiri magateithio marĩ na haro-ĩ. Toya guoko gwaku kuorĩo. Uga Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church gĩtigũikũrũka Misiri kũrĩa hoi mĩhianano, gĩthiĩ gĩgethe ũteithio kuo. Ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ ndekũinamĩrĩra igweta rĩa mũndũ, ndegũikũrũka Misiri athiĩ akahoya ũteithio kuo. Ndikwenda haro cia Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtikũhoya ũteithio kũrĩ ngai cia mĩhianano, na tũtikũnyitanĩra na diviners cia mĩthemba o yothe. Nocio nĩguo mwĩhĩtwa witũ mwaka-inĩ ũyũ
turorete kuingira tutigoikoroka Misiri tutigocoka Misiri na tutikuohwo ta ngombo hindi ingi tondu tutietoria haro ciaku Ngai. Ene muraigua? Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue mbarathi githe mutio nere igweta ugai nere igweta ugai nere igweta o acio merigagirira hinya wa mbarathi ugoguo na makehoka ngari cia ita ni undu ni cingihite muno ona makehoka aria mathiaga macihaicite ni undu ati mena hinya muno no maticũthagĩrĩria uga na hinya no maticũthagĩrĩria uga na hinya no maticũthagĩrĩria uria mutheru Isiraeli kana makarongoria Jehova amateithie. Ngai mwaka ũyũ wa 2025 tongoria magũrũ maya maitũ tongoria moko maya maitũ tongoria meciria maya maitũ tongoria mwĩrĩ ũyũ witũ tondũ nĩwe tũkwĩhoka ũtũtongorie Ngai nĩwe tũkwĩhoka ũtũtongorie Jehova na tondũ nĩtwarengwo rũrĩra nĩtwoima ũrimũ-inĩ nĩtwoima wana-inĩ na twoima cioho-inĩ cia Misiri ithuĩ tũrĩ ohore. Niĩ ndĩ muohore tera ũcio mũriganĩtie niĩ ndĩ muohore niĩ nĩ ndohorwo nĩ ndoima mathĩna-inĩ ma 2024 nĩ ndoima mĩrimũ-inĩ ya 2024 nĩ ndoima kũnyararwo-inĩ gwa 2024 tondũ nĩ ndarengwo rũrĩra na mwĩrĩ wakwa nĩ wohorwo mawaganu-inĩ mothe meciria-inĩ mathũku rũciaro rwakwa nĩ rwarathimwo tondũ nĩwe ndĩhokete Jehova. We nĩwe ũteithio wakwa we nĩwe ũteithio wakwa. Ndĩrenda gũkũrathimĩra mwaka ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai anarekereria rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa maũndũ maritũ na magekĩka maũndũ meruo maũndũ methĩna no mwaka-inĩ ũyũ nĩ thengio Ngai nĩ kũhũthĩria rũrĩmĩ no kohora athuri aya no kohora atumia aya no kohora anake na airĩtu no kanjĩra nĩwe ũkũmateithia. Ũguo mwaka-inĩ wa 2025 ũteithio witũ ũroima kũrĩ Jehova. Ũteithio witũ ndũroima kũrĩ ũrĩa Misiri. Ũteithio witũ ndũkuma kũrĩ ahoi mĩhianano. Ũteithio witũ kuma kũrĩ Jehova. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũkehoke mbarathi ona igweta. Ndũkehoke andũ arĩa marĩ ngumo. Ndũkehoke andũ arĩa marĩ hinya. Nduge ndikũmehoka. Ndũkehoke athamaki a thĩ. Ndikũmehoka. Ndũkehoke andũ arĩa marĩ nguo cia magarũrĩra merĩ arĩa mehumbaga gatani mũthemba mwega. Ndikũmehoka. Ndikwĩhoka andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tondũ ti ũteithio wakwa. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Jehova. Ndikwĩhoka ita rĩothe rĩa Misiri. Ngwĩhoka Ngai enda kũnjonora njonore. Ngoigaga nĩwe ndehokire ũkĩnjonora. Ndikwĩhoka andũ arĩa marĩ igũrũ mũno ona arĩa marĩ bũrũri wa Kenya niĩ ndikũmehoka. Na ngĩkorwo ndanamehoka Ngai ũndekere. Nĩ njetereire kuona mwaka wa 2025 thutha wa gũkwĩhoka na kwaga kwĩhoka ũtonga wa Misiri maũndũ marĩa ũkũnjĩkĩra niĩ. Mũndũ nĩ arute ũira.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarogama na iguru no nyite sadaka yaku uguo gicunje giaku gĩa 10. Haleluya. Tutigitie ndagĩka ĩmwe. Muthe tutikurugaruga. No nyite wega gicunje gĩa 10 sadaka yaku first fruit unyiti uguo. Uge kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndĩrĩcũthagĩrĩria Jehova. Uga na hinya. Ndĩrĩcũthagĩrĩria Jehova. Ngai wa ũhonokio wakwa. Ndahanda gũtwarana nawe Ngai. Moko-inĩ makwa. Mwaka-inĩ mwerũ. Ndaruta maciaro ma mbere. Ndaruta gĩcunjĩ gĩa 10. Kĩndigithũkanie na roho wothe wa Misiri. Happy New Year! Mwathani arogocwo. Amen. Mwaka ũyũ ndigũtungata rĩngĩ na guoya kana ndĩ nyiki. Hallelujah. Amen. Nĩ mũraigua. Ndĩmũthomere raini ya kerĩ Isaia 31 mũrũgamĩte. No ũrĩa raini ya kerĩ. No ũrĩa mũtheru wa Isiraeli kana makarongoria Jehova amateithie. Okay. No rĩrĩ onake nĩ mũũgĩ na nĩagatwarithĩria andũ ũru na kiugo kĩrĩa oigĩte rĩ ndangĩcoka kwĩricũkwo. No nyũmba ya ekinaĩ nĩ kwarahũka akarahũka amĩũkĩrĩre ona athahie ũteithio wa andũ arĩa mathugundaga waganu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũcokera raini ĩyo. No rĩrĩ onake nĩ mũũgĩ na nĩagatwarithĩria andũ ũru na kiugo kĩrĩa oigĩte rĩ ndangĩcoka gwĩka atĩa. Agatwarithĩria andũ a Misiri na kiugo kĩrĩa Ngai oigĩte ndangĩcoka gwĩka atĩa. No nyũmba ya ekinaĩ nĩ kwarahũka akarahũka amĩũkĩrĩre ona athahie ũteithio wa andũ arĩa mathugundaga kĩ. Andũ arĩa othe mathugundaga waganu kana mbara kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova nĩ ekwarahũka nĩ tondũ wao. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Twĩre andũ arĩa marĩ online, andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, Happy New Year. Happy New Year. Andũ arĩa othe marĩ America, Happy New Year. Happy New Year. Andũ arĩa othe marĩ UK, Happy New Year. Happy New Year. Andũ arĩa othe marĩ Saudi Arabia, Happy New Year. Happy New Year. Andũ arĩa othe marĩ Qatar, Happy New Year. Happy New Year. Andũ arĩa othe marĩ Germany, Happy New Year. Happy New Year. Andũ arĩa othe marĩ Israel, Happy New Year. Happy New Year. Na ndĩragweta mabũrũri marĩa nyitaga taithi yamo. Oh yes. Ogo nyitaga taithi yakwa ndigũkwĩra Happy New Year. Bwana asifiwe sana. Amen. Andũ arĩa othe marĩ Ireland, Happy New Year. Happy New Year. Na mũkoiga na hinya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ Ireland nĩ nyamũkagĩra mbeca ciĩtagwo euro. Bwana asifiwe sana. Amen. Na niĩ ndihenana. Henanagia. Rĩngĩ na rĩngĩ ona nditenderaga nĩ riri wa Ngai nginya nĩ kũrorwo wega. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Andũ arĩa othe mũrĩ mabũrũri ma nanja, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Mahorere irohero wega na mũmere Happy New Year. Happy New Year. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Andũ arĩa marĩ Bahrain, Happy New Year. Happy New Year. Andũ arĩa othe marĩ Dubai, Happy New Year. Happy New Year. Mũtimahũrĩre rũhĩ na mũmere Happy New Year. Happy New Year. Merei Happy New Year. Happy New Year. Arata Ngai, Happy New Year. Happy New Year. Na kĩrĩa ndĩrenda kũgaya onao mamũkĩre me kũrĩa marĩ. Amen. Kĩrĩa ndĩrenda kũrekereria Amen. tondũ nĩ muohetwo mĩaka mĩingĩ Amen. nĩ aigana meriragĩrio ũtungata ũyũ. Toyai moko. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ aigana manerirĩrio rutani ũrĩa ndutanaga. Aya nginya mũroya moko merĩ. Kamũnyendete atĩa? Nga. Ikio mũngenagia. Bwana asifiwe sana. Na kĩrathimo ndũngĩrathima andũ ũtende.
Utendete. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kiria Ngai arandaithirie ndekererie. Amen. Ona kwanyua korwo ni utondoiraga Amen. ni ukwamukira Oh, yes. thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na ngikorwo gutire kwagia mbegu Amen. yothe njeri Amen. ni yaciarika Amen. ndagika-ini ino na ithaa riri Amen. na niyo ndirenda kugaya. Amen. Haleluya. Amen. Musa akiario nake ni Ngai akimwira etha andu umegaire hi. Inya. Bwana asifiwe sana. Amen. Thiini wanyu kuri andu mekugia nda hinya muingi mekuhoera andu mahone instantly. Amen. Na niĩ hoyagira andu thiku ya mbere na ya keri na ya gatatu na ringi mundu akaga kuho kiria ngurekereria kirekereirio kuma giti-ini gia thamaki. Amen. Andu aria muri mabururi ma nanja muthikiririe na munyite. Amen. Ndarekererio thinjiri niguo kwamukira. Amen. Ndarekererio tungata niguo kwamukira. Amen. Na kiria wiririirie kuma hari githiri Amen. uyu wa nding'uri. Amen. Na kirikano giki gitiandikirwo ku Kwa paria. uguo kiria ngurathima ni kirathima. Bwana asifiwe sana. Amen. Wira uyu ni mwarie mutikae kuuruwira Amen. na mutikae kuugayania. Oh, yes. Aria mekuugayania na aria mekuorota ni guthira megwika atia. Neguthira. Na Ngai utahike aria mari uthu na kigongona. Oh, yes. Na aria mari uthu nanie Yes. riu gutire na ihinda ria guspea mundu. Oh, yes. Na tondu ni manyamukite Amen. aria mari akwa ni mandigire. Amen. Aria twambiriirie nao ni mandigire. Amen. Ni njiarĩrĩirwo we Amen. nĩngũkũgaithĩria Amen. nĩngũkũgaithĩria Amen. nĩngũkũgaithĩria Amina. na igũrũ nĩrĩnjĩtĩkĩrĩtie njĩkĩre. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ngĩkũgaithĩrio thĩnjĩri Amen. ndũkũgerera ruo-inĩ rũrĩa ngereire. Oh, yes. Ndũkũgerera thĩna-inĩ ũrĩa ngereire. Amen. Ithuke ciothe nĩngũthikĩire Amen. thiĩ ũgatungate. Oh, yes. Marima mothe nĩngũthikĩire thiĩ ũkahunjie. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na korwo ndwĩriragĩria ndũgoke kuoya kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ ũkwamũkĩra. Yes. Ndũgoke tondũ nĩ kũro. Nĩ kũroko. Tareke ngwĩre thĩinĩ wa mũciĩ kwa Firaũni nĩkuo Musa akũrĩ. Akũrĩire. O Musa ndagaire igai kwa mũndũ gwĩtwo Firaũni tondũ arĩ wa nyũmba yothe njĩri, areretwo na indo cia ũhoi wa mĩhianano. Iria anyuaga rĩa ngoma, kana kwa Firaũni kwarĩ kwa Ngai? Anyua rĩa mũndũ mũgo. Nyama arĩa cia mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nyeni arĩaga ihandĩtwo nĩ ahoi mĩhiana. No Ngai ndarekire akue. Onawe harĩ orereirwo ndũgũkua. Na gũtiramakania. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ kũhithwo tũraga ũhithĩtwo. Na nĩ ndakũhithũria mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na ndakũgaithĩrio tungata. Amen. Umagare ũkahunjie. Amen. Na wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndũkoige nyũmba yanyu coguo arĩ mũrogi. Amen. Rĩu akĩrĩ mũrogi gũkĩra Firaũni. Asha. Mũthamaki mũrogi woĩka. Bwana asifiwe sana. Amen. No mutha kĩrĩa nengeretwo nĩ Ngai, ona nyue iria rĩa ngoma, ona nyue iria rĩa hoi mĩhianano, rĩtiagiririe akinyie kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. Kĩhumo gĩakwa kĩrĩa ndereirwo ti kĩega. Mwathani arogocwo. Amen. No gĩtikũgiria Amen. ngae na nginyie kĩrĩndĩ gĩkĩ Oh, yes. kũrĩa njĩtĩtwo Amen. na kũrĩa njĩrĩtwo ndĩmarorie. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. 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 Nĩ mũranjigua. Niĩ ndĩrenda kũrekererio thĩnjĩri na ndĩrenda kũrekereria maguta maya moko-inĩ maku. Wakorwo na ndũgoke moko matheri. Gũtirĩ kĩndũ kĩgayagwo moko. Moko kĩ? Moko matheri thiĩ o ũguo nĩgetha tũrimĩtie andũ tondũ ndũmaigua kũruta nĩ marega. Haya gĩũke wamũkĩre kĩrĩa ngũrekereria igũrũ rĩaku na ũthikĩrĩrie mũno to ti andũ othe mekũgaya maũndũ mamwe. Ũthikĩrĩrie mũno to ti andũ othe mekũgaya kĩ? Maũndũ mamwe. Ndũkerirĩrio wĩra ũmwe tondũ wĩra nĩ kĩ? Nĩ inyuĩ njetereire.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa iga kĩondo kĩu hau Pastor Lucy, iga hau no rĩo tarĩ oke na Ngai wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ainithia nyĩmbo agũrire na thogora mũnene, akĩhũrwo nĩ njaitwo thakame, akĩhũrwo nĩ njaitwo thakame, tũine ndĩmũgũre na thakame, mũi arĩa thũitangĩhota kũkinyĩra, ĩni Mwathani mũhonokia ngoro yakwa, agũrire na thogora mũnene, akĩhũrwo nĩ njaitwo thakame, akĩhũrwo nĩ njaitwo thakame, tũine ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũire hanene, arĩa thũitangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũitangĩhota kũkinyĩra. Ngai ndagaya kĩrĩa ũhete gĩothe njeri, ndagaya ũgĩ kũrĩ andũ aya, ndagaya ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, ndamathĩrĩria roho wa kwaga guoya ũtungata-inĩ, na ũreke manyitĩrĩre wĩra waku, ndametĩria ũtonga ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova, nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere mĩtũrĩre-inĩ yao. Ndeka ũrĩa ũnjathĩte na ndoiga ũrĩa ũnjathĩte. Nĩ kũrĩ mamũkĩra hinya mwerũ wa ũtungata, kũrĩ mamũkĩra igongona nene mũno, kũrĩ mamũkĩra ũtungata mũnene mũno, na ngĩnyitithania igongona rĩrĩ ndarĩnyitithania na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa maratwĩrorera marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya,
mitandao-inĩ ndahitha ũtungata ũyũ na ũthĩnjĩri thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge kĩrĩa wĩriragĩria ũtungata-inĩ nĩ ndakũgaĩra. Nduga nĩ ndamũkĩra, na angĩkorwo nĩ ũreira ndũkae kwĩira, angĩkorwo nĩ wĩnyararaga ndũkae kwĩnyarara, angĩkorwo nĩ wĩhũthagia ndũkae kwĩhũthia. Gatagatĩ-inĩ ga gĩkundi kĩrĩa ũkoragwo thĩinĩ wakĩo ndũkae kwĩira kana kwĩmena. Gatagatĩ-inĩ ka andũ a bamĩrĩ yanyu ndũkae kwĩhũthia kana kwĩira kana kwĩmena kana kwĩnyarara. Niĩ njũĩ nĩ ũgũtungata Ngai, niĩ njũĩ nĩ ũkwaria kiugo kĩa Ngai, niĩ njũĩ nĩ ũgũtongera kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai egũkwĩhokera, na kĩrĩa Ngai akwĩhokeire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njũĩ rũrĩmĩ rwaku nĩ rwahũtha na nĩ wamũrwo, nĩ watherio na nĩ wehokerwo nyũmba ya ũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ ndona nĩ mandĩka message atĩ ona niĩ nĩ ndamũkĩra. Amũkĩra ũguo werirĩria, amũkĩrai ũguo mwerirĩria. Nĩ ndona message cianyu. Ngai amũrathimĩre o ũrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ njũĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũtherema na gĩtikuohwo to gĩtingĩoheka, gĩtikuorotwo tondũ gĩtingĩoroteka, gĩtingĩthira tondũ gĩtingĩninĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Theophilus Church ndĩrĩ ũndũ ũkũmĩinainia thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, na twĩrĩndĩ mũno, ta niĩ ndĩrĩndĩ mũno kũgarũra gospel ũrĩa hana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na kwaga kũinamĩrĩra athamaki a thĩ, kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, na kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ ngumo. Bwana asifiwe sana. Tutiracoka na kĩ? Tero ũcio mũriganĩtie, tutiracoka na thutha. Ndigacoka Misiri kuota ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩ wanjĩtire. Nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu, ona rĩu. Ciana cia baba tũtũire na maithori, tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritũ. Nĩtuoei mĩrigo itũ tũinũke, itũũra ritũ rĩakĩtwo, itũũra ritũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩnguonete John haha na mũrũ wa ithe kayeha, ndona kamathiko one hoi nĩ ndanyika handũ ngũmatũmĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtigĩikare thĩ mũrĩ andũ akenui nĩ tondũ wa kũrũgĩria mwaka kĩgongona-inĩ, na wega ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũgũtongorie, wega ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkume thutha, ũgũthiĩ mwena na mwena. Ngoro yakwa ũka na tawa waku, ũkewakia gũkũ ti kwanyu. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 31, na nĩ tũthomete raini ya mbere na raini ya kaigana ugai ya kerĩ na hinya, ndĩ raini ya gatatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wega gũthoma kiugo kĩa Ngai, tondũ gĩkĩ nĩ gĩtũhotanĩire mbara na nĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Rĩu rĩ, andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo. Tero ũcio mũriganĩtie, ona ndikũmenyete ũguo, ona ndikũmenyete ahoi mĩhianano no andũ ũguo. Mwĩre na hinya, ona ndikũmenyete ahoi mĩhianano no andũ, ona ndikũmenyete ndivaina no andũ, ona ndikũmenyete arogi no andũ, ona ndigũtaũkĩtwo akaridei no andũ. Ũguo matigakũma. Andũ a Ngai twĩ hamwe.
matikae gwika atia na nĩ mũgambo wa Ngai. Rĩu rĩ andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo, na tio Mũrungu. Bwana asifiwe sana. Na mĩĩrĩ ya mbarathi ciao no nyama theri, na itirĩ maroho thĩinĩ. Ũguo ndũkamakio nĩ ngumo yake yao tondũ ndĩrĩ roho mũthe. Ndũkae kũmakio nĩ ũtonga wao tondũ ũtonga wao ndũrĩ na roho. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ũguo na mbarathi ciao no mĩĩrĩ yo kĩ, ũtonga wao tario atĩa, nogo kũmehoka. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai mehoka Mũmisiri marendirie bũrũri mũthenya barigici na kabahaca gatune. Rĩu nĩ hĩndĩ marateng'era, ũkarigwo Ngai ũcio warĩ kuo hĩndĩ ĩyo mahoyaga arĩ Ngai ũrĩkũ. Ndaria makiuga gaka mũndũ na gatimenyaga ũrĩa karoiga, gatiurĩ mbere kana thutha. Ngĩmera nĩ ndĩ mbere tondũ ndaĩ haha mbere. Na nyunjire wĩ nakũ? Ũguo nĩ ndĩ mbere na nĩ ndĩ. Ahoi mĩhianano no andũ. Akararia a watho wa Ngai no andũ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ĩyo ya gatatũ. Rĩu rĩ andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo, na tio Mũrungu. Nao mĩĩrĩ ya mbarathi ciao no nyama theri, na itirĩ maroho thĩinĩ wacio. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova agatambũrũkia guoko gwake, andũ acio nĩ makahĩngithio. No ngarĩ niĩ ndĩroiga, no gakĩandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya ng'ania. Nĩ makahĩngithio meke atĩa? Mũteithania ona mũteithio, nao othe hamwe. Bwana asifiwe sana. Nao othe hamwe. Nĩ tũraigua andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ aya a Misiri matikae gũkũinainia. Nĩ ihinda mwaka-inĩ ũyũ na mũhingũrie maitho wega na matũ manyu mũthikĩrĩrie wega rĩa Ngai gũconorithia a Misiri. Na megũconorithio mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Na megũconorithio mũthenya barigici tondũ nĩ Ngai ũroiga. Ũguo mũhoi Ngai wothe nĩ arũgame wega, nĩ aikare etereire Ngai wega, nĩ akindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai wega, tondũ thũ yaku ũyũ mũcukani igũrũ nĩ rĩharĩirie kũmũconorithia. Arĩa mainamagĩrĩra ndamathia Ngai nĩ eharĩirie kũmaconorithia. Arĩa marerirĩria thakame ya ciana cianyu Ngai nĩ eharĩirie kũmaconorithia. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. No ngũmũririkania rĩngĩ, Ngai akĩaria na mũgambo mũnene ũhoro wa anene a bũrũri wa Kenya kũhumbwo crown kĩa Freemasons. Na Ngai akĩguũria na akĩaria na akiuga ũrĩa oigire. Tũkĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, iruga rĩarĩ rĩa mweri wa 11 rĩgĩthengio, rĩarĩ rĩa mweri wa December rĩgĩthengio, rĩu marĩhithĩire mweri wena. No Ngai ambĩrĩria kũruta wĩra ndatigithagĩria tondũ nĩ Ngai. Danieli ũrĩa warũgamire mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai arĩ wiki. Ũguo ona gũtirĩ handũ mũgwetagĩrwo nyũmba yao. Nĩ ũrĩ wamĩigua handũ? Ta njĩra-inĩ ũrĩ wathoma rũgano ũkaigua mũtumia wa Danieli agĩũka na gacai akĩhe Danieli akĩhoya. Ũguo rĩ nĩ ngũrũgama ndĩ nyiki ngĩenda support ya igũrũ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ, na nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai ũikare ta kanitha. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa Ngai gĩikare gĩ kĩgongona. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Inyuĩ a Misiri aya mwarĩ o kuo mũkĩũraga tũhĩĩ nĩ tondũ wa Musa. Rũciaro rwa nyoka
roho cio gikinyirira mundu gwitwo Herode akiuraga tuhi ni tondu wa thamaki wa Yesu Kristo muthamaki wa Yahudi gukioneka uguo ti kuiganu hakigia tumieri mathirwo ni muthamaki thibitari-ini morage ciana cia tuhi atumia makiohiga gukira arume ugai amen na haho thikiririe muno atumia makiohiga gukira ki ciana iria cioragirwo hindi ya Herode cioragirwo ni arume ciana iria cioragirwo hindi ya Moses cioragirwo ni arume no hindi ya atumia kuhewa hoti makihonokia ciana uguo ni inyue mwena hinya atumia kuhonokia ruciaro rwanyu mwena hinya no hoti kuhonokia ciana cianyu tondu Ngai ni amwihokeire uguo arume ni tondu wa Ngai yanda na kwenda nene nimekwendia ciana citu no kwi Ngai matu-ini uikareire giti gia thingu no theru uroiga Misiri no mundu wa uguo no mundu uguo ni mundu utari na kiene mwaka uyu no twage kwirwo ni waki tondu ti andu othe mena uguurio wa uria iguru ritarie na uria rihana ninjui ni metagirira ngigwete ni wariri ni wa gugithara ciana citu atumia arahukai muririre ciana cianyu ta atumia methini wa ibuku ria Thama 2 metagwo atia ugai na hinya tigai kuhingira githungu kana gikuyu ruga kianchuna na funga tondu na confidence tero cio muriganitie giaga na confidence kiugo-ini kia Ngai ciana icio ciahonokirio no ni Sifura na mari arume reke itwarie mari arume uguo arume hindi ya ciana hindi yanyu ya ciana ni mwacininire ona riu no tuonete uria mwikite na uria mugerithitie ngero riu na mundu arona Subaru akamaka kwi Ngai ukugarurania maundu na rikorwo Ngai ehokera maru manyu atumia hinya rurimi rwanyu rwa guthaithana ruonekane turirire ciana tondu ria ibangiirwo itibangiirwo wega mwathani erogoco Bwana asifiwe sana na ni mwaka uriku na ndimwirire Paulo igire ndaikagia nguri ta gwika atia ni kiugo kianga no gahandikitwo githire handikitwo u Paulo uguo ni ndirathoma uhoro wa ki ndiragweta uhoro wa Paulo ni ukwenda guthikiriria muraini wa kana ni uguthikiriria ni tuguthoma hamwe mutikiuge tero cio muriganitie tiga gucunga riu ucio ni uhoro wa gutuma ucunge ona tiga ni hanire ithe tumurie kaye mundu wa wanati thaa ici ni thaa cia gucunga na ni mwaka mweru no uyu tarutaga kiria tathikiriria uibira-ini ya kana ni gukorwo Jehova aranjira u atiriri o ta uria muruthi kana kiana kiaguo uraramaga ukiria nyamu iria unyitite na ndumakio ni migambo ya ariithi ugai ameni ona mokite mari kirindi kiingi metanite niguo maukirire ugai ameni hau kururira ona metanite nigetha mokirire ki andu a Ngai tutire hamwe Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku reke tucokere ini ya kana haria thutha ni muranjigua na ni kwaria ndira tondu roigire atiri ndoiga ni Ngai waritie ri andu ni maririo ni Ngai muno na andu mararirio uhoro wa deputy president ika Kenya ta kwaragirio uhoro wa mundu umwe onabii werekeirio tatini no gutire mundu wina ruo rwa kugurara kwa mbari ya Yusufu gutire mundu uramenya kanitha hari uri gutire mundu uramenya ruo hari rurikiire tariu kuna gwikinya 25 mweri wa gatandatu tukwambiria kuratha no ugacinda ai no ngaikira kihitaitano-ini gia kuratha
tari kuri mehataga na muthamaki uria wikuo ni yeye na ni maneye niwe nginya konaga na eta ngai atari aya ni andu marathie bata mathanie rogoco. Bwana asifiwe sana. Nigukorwo Jehova aranjira u atiriri o ta uria muruthi kana kiana kiaguo uraramaga ukiria nyamu iria unyitite. Muruthi ukiria nyamu iria enyitite. Nyamu enyititwo ni muruthi. Muruthi riria uraria na riria uranyua thakame kana riria uraria nyama, ona andu kirindi mangiuka makironjaga ndutigithagiria kuria. Angikorwo yo ni nyamu ya githaka na ti ngwire na nie ndi mukwire ri, ona nie ngiaria uhoro wa Ngai uria njitikitie, ona kungironjwo na guku ni matura mothe, ndietigithiria kwaria uria iguru rirenda, ndietigithiria kuga uria Ngai arenda, na ndietigithiria kwaria kiugo kiriku. Muruthi nonga wi mukwire, cokia iwega nonga muruthi wi mukwire, ukiria nonga otigaga kuria, ona wonete mumathai na itimu, ona ngeigua andu makironja nonga otiganaga na nyama. We no urekie nyama wi muruthi? We no urekie nyama wi muruthi? Ngai ndukindue muruthi kiugo-ini giaku njage kurekia kiria unumithitie. Gutekumakania uria kirindi gikuga, gutekumakania uria andu mekwaria, na ndikae gucenjio meciria ni undu. Na ndakwira nduheagwo rugano rwa Danieli na family. Jesu Kristo muru wa Ngai ona niwe wetagwo ni ariu na aria nyina haria nja, nake amonithie uhoro. Aca agiuka na musibi, Jesus is the way ministry. Mwathani your sister na your brother meha aria ki na rumenya ni mwanange together gwa tata wa kianda, na ndugacerithirie ki Jesu akiona urimu wa kirindi na akiona nginya urimu wa aria macierani, akimera ariu na ari a maitu ni aria maiguaga. Bwana asifiwe sana. Ni aria maiguaga, muticokie wega, ni aria maiguaga. Bwana asifiwe sana. Ona we Ngai ni agutue muruthi uhonokio-ini. Kirio nyitite na kirio kuite, ona kwarara muona nja ndukae gwika atia, ndukae kurekia. Muraika wa Ngai niguo maandiko moigite thiini wa ibuku ria Thaburi, ariumaga iguru ni tondu wa uhonokio, agokaga kuruta magego-ini ma muruthi. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiugite. Bwana asifiwe sana. Uguo ndukae kumaka. Ukiruirira wira uyu no kiruirira kiugo kia Ngai, ndukae kumaka. Ndirekaga research ya mundu gwitwo Paulo, kiuria ciuria igiri ithatu na ndukorie ni iruku, ndirakora ready for C. Okay, na niguo ragite ciana ciene ngwiciria hau niho mukori. Aya ari difusi no thome horo wega, ngukuhe horo. Gicunji kihoki na gitaririo ukani itucire itwenyu amu ya kiraha aige marigwa aige moragia uhoro umaga naku tondu matire mawenjera wega onote manitio tena mumeoe onga yako wenda gikaga kinyia ihau. Bwana asifiwe sana. Tara mundu cio muriganitie mwire kiria nyitite uhonokio uria ndi thiini waguo ngurumia gukira muruthi, tondu muruthi ti mukwira mutharabaini na nduinainagio ni gikundi kia andu
na nainagio nĩ nyamũ cia gĩthaka rĩrĩa wĩnyitĩire gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Wewe ũrakĩmakio nĩkĩ? Ũhonokio ũcio wĩnaguo wĩnyitĩre wega. Kiugo kĩu wĩnakĩo kĩnyitĩre wega. Ũndũ ũcio ũĩ wa kiugo kĩa Ngai ta wĩnyitĩre wega, na ndũkae kũinainio nĩ andũ ũkĩrekie. Ngui rĩ, ũngĩmĩgũtha ĩna ihĩndĩ nĩ ĩkũgaga. Rĩgeka atĩa? Mũrũthi ndũmaka? Ũkwenda mũrũthi kana ngui? Mwathani arogocwo. Ũkwenda mũrũthi kana ngui? Ũguo na wagũthwo ndũkarekie kĩrĩa ũrũmĩte. Ona wokĩrĩrwo na worotwo ndũkarekie kĩrĩa. Ona wanyararwo na wagererio ruo-inĩ ndũkarekie kĩrĩa. Nĩ tũraiguanĩra andũ a Ngai? Toriai andũ harĩa thaka, nĩ mũraigua inyuĩ? Teke macokie. Ugai nĩ tũraigua ithuĩ. Tũraria ũhoro wa kĩ? Ti wa Ngarĩ. Nĩ waigua andũ acio nao no magũthekie. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ndakĩigua nĩ maraigua. Nĩ mũraigua mũtikarekie kĩrĩa mũnyitĩte na kĩrĩa mũndũ arũmĩte. Ona waigua andũ gĩkundi makĩronja ndũgeke atĩa? Ona waigua nyamũ cia gĩthaka ikĩrarama ndũgeke atĩa? Kwĩna mũraika wa Ngai ũkuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki agũtigithũkanie na magego ma mũrũthi kana ma mĩrũthi ĩrĩa yendaga gũthũkia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũgakĩrwo nĩ mũrũthi mwaka ũyũ. Angĩkorwo ndũrekagia rĩ, we ũrarekia nĩkĩ? Kĩrĩa ũnyitĩte na kĩrĩa wĩna ũira wakĩo. Ũrĩa wĩna ũira wa mũtharaba ndakarekie mũtharaba. Ũrĩa wĩna ũira wa Jesu Kristo ndakarekie ũira wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tondũ we nĩ ũkuĩre. Mũrũthi ũyũ no nga wĩ mũkuĩre, no ndũramaka. Hĩndĩ ya kũrĩa nĩkũ? Ona ithuĩ hĩndĩ ya gũtungata nĩ gũtungata. Hĩndĩ ya kũgoca Ngai nĩ kũgoca Ngai. Hĩndĩ ya kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai tũtikũinaina na tũtikũmaka. Na inyuĩ mĩrũthi mĩthĩ inyuĩ mũroramaga kanitha ikainaina, niĩ mandikũinaina. Ndĩramuonera 18. Nĩ njũĩ mwetereire mũcokio rĩngĩ mũhinge ciothe. No tũtikũinaina. Tũtigwĩka atĩa? Tũtikũinaina. Na niĩ nĩ kwaria ndĩreka atĩa? Ũmũthĩ ndirahunjia nĩ kũrutana na kuga ũrĩa njagĩrĩirwo nĩku atĩ na ndũmakio nĩ mĩgambo ya arĩithi. Ugai ndikũmakio nĩyo. Ta thikĩrĩria ũigue. Ona mokĩte marĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ metanĩte nĩguo maũkĩrĩre kana wĩtigĩre nĩ ũndũ wa inegene rĩao rĩ. Ũguo noguo Jehova mũnene wa ita agaikũrũka ahũranĩre kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni igũrũ, ona gĩthũngũri-inĩ gĩakĩo. Ngai ũyũ ũrũagĩrĩra mĩrũthi ĩkaga guoya. Tamaka, we wĩ bata kwĩ mũrũthi. We wĩ bata kwĩ nyamũ ĩno ya gĩthaka. Ngai nĩ arekagĩrĩria hinya wake ũgaikũrũka harĩa mũrũthi ũrarĩra. Ũgathinga matũ, agathinga matũ. Mũrũthi ndũiguaga inegene. Ona andũ mangĩnyitana maũkĩrĩre, andũ matiguaga, ndũiguaga kĩ? Ndũiguaga kĩ? Nĩ ũkũbatara ũgitĩre ũhonokio waku ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũbatara ũgitĩre kiugo kĩa Ngai ũguo. Ndũkamakio nĩ inegene rĩa andũ. Kati inegene rĩu. Inegene rĩao rĩ, rĩtimakagia kĩ? Na rĩtitũma mũrũthi wĩtige? Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Inegene rĩa rogi niĩ rĩtikũmakia. Inegene rĩa kĩgongona kĩa Freemason niĩ rĩtikũmakia. Inegene rĩa atongoria othe a Illuminati thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na thĩ ĩno yothe rĩtikũmakia. Rĩtiĩtũmandekie kĩrĩa nyitĩte. Bwana asifiwe sana. Ona we ndũkarekie kĩrĩa wĩkĩte atĩa.
ona inegene ria neneha ndukarekie kiri urumite iyo ni undumiriri ona kirindi giothe kia roja ndukarekie kiria na hari urarira uhatiwe hamure kigongona-ini kia Ngai gitiwe githeru na kiamure. Bwana asifiwe sana. Tuthome raini ya 5. Murie mugate kana muikare Jesu ndekwaga gwika atia? Muru wa Ngai ndekwaga gwika atia? Tathikiriria uigue. Na riri o ta uria nyamu iria iri mathagu ibatabataga irerete riera-ini ri, uguo no taguo Jehova munene wa ita akagitira Jerusalemu, arigitire kururira hau ona arihonokie. Bwana asifiwe sana. Akarera iguru riario arimenyerere. Urakimakio niki? Uramakio niki? Tondu ciramakio niki? Ati o ta uria nyamu iria iri mathagu ibatabataga. Ithiru rana guku kuhindi gurukaga ikabatabata. Ikana terenda kumbuka no ndirombo. Bwana asifiwe sana. Ndagweta uhoro wa nguku tondu gutire mundu toyi nguku. Mwathani arogocwo. Ati uguo noguo Jehova ekugitira Jerusalemu. Angikorwo Ngai ni ekugitira kigongona giki giake ri, angikorwo Ngai ni ekugitira the moving altar, kigongona kiria githia na maguru na ni na ni weri, uramakio niki? Angikorwo Ngai ni egukugitira ri, uramakio niki? Angikorwo Ngai ni ekumenyerera Jerusalemu ri, uramakio niki? Angikorwo Ngai ni ekumenyerera nginya ruciaro rwaku, uramakio niki? Tigai kumaka. Bwana asifiwe sana. Keide muheage thiri cia kumwe kuria ngeraga. Ndirahojetwo ni ndagitari umwe na njira ya wara muno. Na arakijuria uhoro wa na riu ri ewe ni uri kana kanini kamwa githeka. Mwathani arogocwo. Nindi na mucinura tondu ndiramenyire roho Ngai ni andeithitie raini riagerete. Ndiramwira ni hari wonete gokite kugia kuu kahana? Ajuria bishop. Riu kwenda kumenya wega tondu ndu ucio ni undu wa kiroho undaririe uhoro wa cindano ici. Nama ni gutumwo tumitwo na tinyu ndirahe uhoro tondu ni inyuĩ athecani. Inyuĩ ni inyuĩ oragi a ciana citu. Inyuĩ ni inyuĩ mukwihokerwo mbeca na makonia munine ruciaro rwa mundu wanja. Na toria mundu muka ucio waciarĩire werũ-inĩ nayo nyoka igiuke ikihuria mwana ucio. Bwana asifiwe sana. Nigethe nine na ehukie ruciaro rwa mundu wanja. Ni kuri undu gutegwikika. Ni kuri undu ngurugama naguo na ndege naguo. Bwana asifiwe sana. Ni ngurega. Uguo uigue kana wage kuigua, ucokie riboti kana wage gucokia, nie ni ngumera ciana icio muroiga cia kuma 22 years gucoka nathi mutigetekire cindano icio. Na tondu Ngai ni agaruraga undu, na ni njui ndahoya Ngai ni anjiguaga, ni ngugitira aria me moko-ini makwa. Nyina wa Musa ndagitirire Musa tondu ari nja ya moko make, amugitirie tondu ari moko-ini. No mundu uria kwiruta ri ngugika atia? Mwari haha ngimwira mutigathecwo cindano cia corona, no ngamugikuite, no ngamukuite. Kundu mwonire ndatwarwo ni mutahi. O mundu ahunjia area na wiri andu uria gutari. Bwana asifiwe sana. No ngamukuite. Ithe ati hindi munorete muno. Atei ano manyitithie mundu. Bwana asifiwe sana.
mugambo uri orekereirio ni iguru wathikagirei mugambo uria Ngai aritie uthikagiririe na matumeri na mukautia menyererai ruciaro rwanyu ndijui ni gukurituha tondu gukorwo certificate ya kuingiria mwana form 1 kuingiria mwana university kuingiria mwana kuria kungi na makioyo jesi na borithi no certificate igwetisia cindano munyakari kirathimori ni aria mekuigua urathi uria uri thiini wa ibuku riri na mauhingi tarekei ndimwire ndikwenda kwigutha githuri no ni kwenda kumwira ni mukoragwo mwi mbere kuraihu muno kiroho tondu ni muguragirio maundu maingi muno na mugataririo maundu maingi muno na mukerwo maundu maingi muno maritu muno ona mangitoka mutinyitaga munyitaga mwamona no karirikana ni ndiraiguite undu wa muthemba ta ucio. Bwana asifiwe sana. Uguo cokagiria Ngai ngatho ndikwaga kwaria na ndikwaga kuga na ndikwaga kugiriria ona ndora mimero no ngugire kaba wathamia kanua ndautire gae gwika atia ukana tari kuhaya ureka atia mutigathi. Bwana asifiwe sana. Tondu ndamathia ni ihitite na ihitire ruciaro rwa mutumia korona igithondekwo yathondekagwo inini andu aingi muno gitaro kia Afrika Ngai akihiyuria itu kahora tondu itu nirigarura rigicoka kwao mateangaga nginya mbeca ciao barabara-ini na ithuĩ ngoci ngumu turero tutigathi wĩra na tukaroka te twĩhithĩte ngorietha wa mahinda macio arugamaga kumakia Kenya ati na riu makuite andu kenda kwanja thibitari-ini ĩna gũtirĩ ndĩ tũtamakagio. Nĩ ndirikanaga ngĩrũgama mwanya-inĩ rĩrĩa ndataũkirwo ngĩra Ngai ũyũ ararũgama ithenya-inĩ rĩa Goliath nĩ ndakiria kanua gake. Reverend Rachel akĩnjũria ĩkũhanaga atĩa mũndũ CS mũnene ngĩmuka na Ngai agĩtigwo arĩ okay arĩ okay tondu twĩna hinya wa kũgarũra. Ndiũĩ ũreira nĩkĩ na ndiũĩ ũramakio nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Reke tuthii na mbere nigetha ndirĩkĩrie mũgĩkorwo mũrĩ inyuiki tondu ni no ngũthi toro nĩ hanyu no ngarĩ niĩ ndĩrathikĩrĩria ithe ti inyuĩ rĩu thikũ ici nĩ kũgarũrũka kũranyita ũrĩa marathikĩrĩ Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya mũgwanja atĩ nĩ gũkorwo mũthenya ũcio o mũndũ nĩ agate mĩhianano yake ya kũhoywo ya fedha. Nĩ muonire gĩteo bara nĩ muonire magĩikia ngai cia ũrũĩ hau ningĩ nĩ hegwĩcokera rĩngĩ no ndakwĩra andũ arĩa marateng'erio nĩ arĩa na Subaru nĩ arĩa marathikĩrĩ ithuĩ thikũ ici tũtirorio ithuĩ rĩu na tũtirohwo tũtirateng'erio inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũteng'erio afu gakondo na tũtora ba nĩ thĩna atĩ nĩ gũkorwo mũthenya ũcio o mũndũ nĩ agate mĩhianano yake ya kũhoywo ya fedha na ya thahabu. Nĩ muonire igĩteo ona indo icio mwĩthondekeire na moko manyu inyuĩ ene cia gũtũma mwĩhie atĩ nĩ mũgwĩka atĩa tabai mũnjĩre nĩ muonire indo icio igĩteo bara kana ni nyiki ndonire mũndũ ũrĩa wonire nĩ oigwo kwa igũrũ. Ũndũ ũyũ ũrorete gwĩcokera rĩngĩ rĩu nĩ haritaritũ no Ngai nĩ atũteithie tondu we nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai na nĩ gĩgũgũkũra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ hau ndikwenda gũtenderia mũno tondu ndikwenda mũteme ihenya inene mũkĩinũka. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa laini ya kanana no ũthiĩ wĩthomere ũkire
kana ngucokerera ringi nigetha unyite ni gukorwo muthenya ucio o mundu ni agate mihianano yake ya kuhoywo yafe na yake ni waigua niwe woiga ona indo cia mwithonde iria mwithondeke icio mwithondeke na moko inyue ene cia gutuma mwihie tondu iratuma mwihie Ngai indo iria murehoka mwithondekeire na moko manyu itumite mwihie Ngai na Ngai ni murakaru ni tondu wa maundu maya thank you Ngai Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 8 hindi iyo Asuri ni makagwa moragitwo na ruhiu rwa njora no ti rwa mundu ruhiu rwa njora niruo rukamanina na ti rwa haya ni makorera ruhiu ruu rwa njora nao anake ao manyitwo ugakora mwanake wa mundu ni anyitwo kiaro muiritu wa mundu ni anyitwo ni aikio ikunia ni ateo inyui oragani aya ni mui kuragana na ni mui kwihitha no Ngai wa mwaka uyu wa 2025 aromuhithuria na ndagatigithirie airitu anyu ni mekunyitwo anake anyu ni mekunyitwo no tondu tuhoyaga Ngai wi muoyo ri mukwenda twike ate na mukwenda njuge ate ni ithe ti ndimwire tutungane twike ate tuhoye murangeria ngikona uru werekeire itura age kuwanirira nage kuwaria uru ucio ngigoka ate uru ucio ngigeka atia thakame itike igacoka ku ugai kwa mbere ya nding'uri tondu kuo thinjiri ukirugamite ha nijo neho mukwendete kurora ni mwendete nding'uri muno ona ene watuika muthinjiri umuthi uguo nawe wona uru wanire to gwitu mugutinda hau mugikuithia maundu Bwana asifiwe sana anake itu kunyitwo ni maandiko airitu itu kunyitwo ciana citu kuohwo ciana citu kunyarirwo Ngairo wa bareno na tondu ni gukurema uri andu mangiciria kuhuthirwo njira ya wara na ya ugi ya cindano ya kunina generation Ngai ithuĩ tũtigũthira hamwe na ciana uguo ciana citũ itikunyitwo kiaro anake itũ matikunyitwo ki nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga arĩa maraigua toyai moko igũrũ muge amen ndũkĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ korwo nĩ kĩhunjio gĩa kwĩnyogonda rĩ gĩkeno kĩrĩa kĩngĩrĩ gũkũ rĩ ndũrĩ wona no hĩndĩ ciothe to mũkimo hĩndĩ ciothe to saba hĩndĩ ciothe to gatheri mwathani arogocwo nĩ wega gũthikagĩrĩria ũrĩa igũrũ rĩrenda na nĩ wega gũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai arenda ciothe nĩ tũĩ kũrutana nĩ tũĩ gwetia raini ya Jehova nĩ tũĩ kana tigwa andũ a Ngai ciothe githĩ tũtiũĩ no rĩrĩa mwene hinya araria na rĩrĩa mwene ũhoti aroiga thikagĩrĩriai na kinyi na ũkanyita na ũkandĩka mũthenya na ũkandĩka date Bwana asifiwe sana niĩ ndĩrenda kũrĩkia Lucy Njoki wa Mwaũra rĩ nake atwĩre kĩrĩa tũruge kana tiguo nyina wa andũ niĩ ndĩraria mũgambo wa Ngai haha mũnyite mũno ndiguire ti kũhunjia ndĩreka atĩa nĩ kwaria ndĩra na ndagũtaũra ndakwĩra atĩrĩ ndĩroigire ndiriugaga Ngai anjĩra Ngai anjarĩria ndĩrarotire tondũ iroto nĩ irotirwo
urathi ni urathirwo mutikireke ngiarie na ni ndoiga ni kwaria ndiraria ri ukagucia ki. Bwana asifiwe sana. Ndigataranirio na arathi. Hallelujah. Muini wa rwimbo wateithĩtio nĩ Ngai mũno akiuga gũkũ thĩ gũtirĩ takinyia hau ikĩrio cio mwĩnake guoko ndũrĩ kũndũ ũngĩiganĩra gũkũ gwitũ nĩkĩ ũguo ndũgetigĩre. Bwana asifiwe sana. Tondũ o ta ũrĩa nyoni ĩbatabataga ũguo noguo Roho Mũtheru wa Ngai egũka akũgitĩre. Ũguo noguo igũrũ rĩgũtũmwo rĩkũgitĩre. Ũguo noguo araika Ngai mekuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki moke makũgitĩre. Ũguo ndũkorwo nĩ hinya na ndũkae kũrekia kĩrĩa ũnyitĩte. Ndũkae kũrekia kana kuma ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ na mũrũthi ndũrekagia kĩ? Nyama. No ngorekagia. Mũrũthi ndũrekagia kĩ? Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtio mũgeithie high five mwĩre happy new year. Ndũkoigũkwo. Ndũkoigũkwo. Ndũgacenjie. Kuga Jesu nĩ mwathani. Ndũkagarũrwo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre happy new year. Happy new year. Mwĩre niĩ. O ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. O ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Ndikũgarũrũka kana njoke na thutha. Ndikũgarũrũka kana njoke na. O ta ũguo mũrũthi ũtarekagia nyama yaguo. O ta ũguo mũrũthi ũtarekagia nyama yaguo. Noguo itekũrekia ũhonokio. Noguo itekũrekia. Noguo itekuma njĩra-inĩ cia Ngai. Noguo itekuma njĩra-inĩ. Noguo itekwehera kiugo ine kia Ngai. Noguo itekwehera kiugo-inĩ. Ona andũ maikara irondo irondo. Ona andũ maikara irondo. Ona moka makiugaga mbu. Ona moka makiugaga. Ona thũ cianjũkĩrĩra atĩa. Ona thũ cianjũkĩrĩra. Ndiĩtiga kũrĩa kiugo kia Ngai. Ndiĩtiga kũrĩa kiugo. Ndiĩtiga kwaria kiugo kia Ngai. Ndiĩtiga kwaria kiugo. Ndiĩtiga kuuga uge wa Ngai. Ndiĩtiga kuuga uge wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndĩ muohore. Niĩ ndĩ mũrengererũrĩra. Niĩ ndĩ mũrathimĩre wĩra wa moko makwa. O ũhonokio-inĩ ũyũ. Niĩ ndĩ mũhonie. Ndĩ mũhonerie rũciaro rwakwa. Ũguo kĩrĩa nyitĩte. Ona kwararamwo. Ona kwarurumwo. Ndirĩ hĩndĩ ngũrekia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona andũ othe macenjio meciria. Niĩ ndiĩgarũrũka. Kuga Jesu nĩ mwathani. Ndiĩtigithĩria. Kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Ndiĩtigithĩria. Kwaria ũnene wa Ngai. Ona ndamakio ndikũmaka. Na ndikũrekia kĩrĩa nyitĩte. Na ciana ciakwa ciĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona tũgĩũka Friday ya mweri 3. Nĩ tondũ wa kũhoera ciana. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Ndiĩmakio nĩ macindano. Ndiĩmakio nĩ mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo. Ndiĩmakio nĩ ũndũ wothe ũthugundĩtwo. Tondũ kĩrĩa nyitĩte nĩ mũtĩ wa muoyo. Kĩrĩa nyitĩte nĩ ũhonokio.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Sera sera Ngai sera tũrathime. Ngai zero tũrathime. Sera sera Ngai sera tũrathime. Sera sera Ngai Zero tũrathime. Ndũkĩo tũrathime nĩ tondũ ũrĩ mwega. Amba ũnyitĩre hau. Bwana asifiwe sana. Nĩwona Ngai acera. Haleluya. Egũkwehereria guoya. Ũguo na wamakio ndũkũmaka. Bwana asifiwe sana. Nĩwona Ngai acera meciria-inĩ maku, ndũgwĩciria meciria mathũku. Nĩwona Ngai acera ngoro-inĩ yaku, ndũgũthugunda maũndũ ma waganu. Nĩwona Ngai acera mwĩrĩ-inĩ waku, ũgũtuĩka hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩwona Ngai acera gwaku, ugai nĩwona Ngai acera gwaku, arakũhonokeria rũciaro rwaku ruothe, nginya tũcũcũ twaku tũhonokere oha, tondũ nĩ Ngai wace. Na ndamenya atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ mũrũmĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũtikae kũinaina. Mũkũinainio nĩkĩ thigari cia roho. Mũtikae gwĩka atĩa? Mũtikae gwĩka atĩa? Ndĩrenda gũthoma raini ya kenda ndĩkie. Tũnengere pastor witũ. Nake tũtwarithie na kĩrũgamo na igũrũ. Niĩ ndirenda ũikare thĩ. Hinya wao ũrĩa ũtariĩ ta rwaro rwa ihiga-rĩ, nĩ ũkamathengera nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo nĩ guoya. Nao anene ao mamakio na mate kĩbebero kĩao. Bwana asifiwe sana. Kĩbebero nĩ bendera. Kantiguo. Ya gĩthũngũ ĩroiga atĩ hau Pastor Mwai. Bana na ithe ti bendera. Bwana asifiwe sana. Ũguo mate kĩbebero no ngari ningĩ andĩkĩte. Kwĩ hĩndĩ, Bwana asifiwe sana, ũthamaki wothe wa waganu, ũthamaki wothe wa ũragani ũkũharũrũkia bendera. Kĩbebero kĩao kĩu kĩ igũrũ, noguo maroneka ta mena hinya, nĩ mekũharũrũkia bendera. Na nĩ mandĩ na matiandĩkĩirwo kũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũcokera rĩngĩ. Nocio nĩguo mũgambo wa Nga, noguo nĩguo ndaria na ndoi. Niĩ nĩ kuga ndeka atĩa? Niĩ nĩ kuga ndeka atĩa? Hinya wao ũrĩa ũratariĩ ta rwaro rwa ihiga-rĩ, nĩ ũkamathengera nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo. Nao anene ao mamakio na mateki. Nũ ũroiga ũguo? Ũguo nĩguo Jehova. Ũguo nĩguo Jehova. Tambararia guoko gwaku kũrĩa uge gĩkĩ ũguo Ngai. No confirm kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩaku. Mwaka ũyũ aciari matikũrĩra nĩ kũragĩrwo ciana. Atumia matikũrĩra nĩ kũragĩrwo athuri. Athuri matikũrĩra nĩ kũragĩrwo atumia. Ĩka ũguo Ngai. Harũrũkia ibebero ciao. Harũrũkia bana ciao. Tondũ ũguo nĩguo ugĩte. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ kiugo. Ngai arũmĩrĩre kiugo na confirm kiugo. No ngangĩgĩtũhenia. Tũcokere rĩngĩ raini ya kenda. Hinya wao
uria uratariĩ ta rwaro rwa ihiga rĩ, ugai nĩ ũkamathengera nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo, nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo na guoya ũyũ ũkuma mũkuru kwa njenga kũrĩa mwana hitha mĩrĩ na kũrĩa mwana te mĩrĩ, ũmũkũre nyũmba-inĩ cianyu cia toro na ndũkũmũtigithĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Guoya ũyũ ũkuma tũburi-inĩ, maithori marĩa aciari maitĩte, ũtũme mũharũrũkie kĩbebero kĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gũtirĩ na ihinda rĩa iguoya Kenya. Wakorwo wĩ Mũkenya ndũkagĩe kĩ? Manĩtwo kĩ? Mũmenye niĩ ngeragĩra kawaru, coka ngĩrĩa na gũkũ macani-inĩ, tinda ihau mũgĩthirĩkia. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo, nao anene ao mamakio na matakĩ kĩao. Ũguo nĩguo Jehova, ũguo nĩguo Jehova. Mwaka ũyũ angĩkorwo nĩguo woiga Ngai, tũtikũrĩra rĩngĩ. Mwaka ũyũ angĩkorwo nĩguo woiga Jehova, haleluya, twĩ magongona-inĩ ma ũtukũ marĩa mang'aũranagia mĩhianano, ta igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Gideoni ũtukũ. Twang'aũrania magongona ma Mũmisiri, twang'aũrania magongona ma ngai cia mĩhianano, magongona mothe ma ũragani, twamamomora ũtukũ, na ibebero cianyu ciothe iharũrũkio nĩ hinya wa Ngai ũrĩa twendete. Noguo nĩguo Jehova. Ona mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩ niĩ ndeka atĩa, ona ti chairman weka atĩa, nĩ Jeho, ona ti pastor witũ weka atĩa, ona ti pastor Mwai weka atĩa, ona ti pastor Danieli kana Irũngũ meka atĩa. No oiga toigai nĩ Jehova oiga mũmbararĩtie moko manyu na igũrũ. No oiga, no aria nĩ kiugo kĩao, nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũtigũita thakame ĩngĩ. Ciana cianyu ona cio nĩ ibatarĩte kũrĩa tũburi-inĩ, to ciana cia thĩni ibataranĩtie kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. To ciana iria ciĩ mathukuru ibataranĩtie tũburi-inĩ. Acio na matirenda gũkua, nĩ inyuĩ mũrenda gũkuo. Ũguo nĩ gũkuo kwanyu. Mĩciĩ na ndiragũagũa na ndirase. Angĩkorwo mũrũthi ndũmakaga na ti mũkuĩre rĩ, niĩ na nĩ njũĩ ndĩ mũkuĩre rĩ, mũrenda njage kuga ndaga kwaria rĩ, ũhoro ũyũ rĩ, githĩ tũtithomete ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ gacama gatakanyamũ getagwo gĩkameria kena cama mũno, no gakinya ndagageka atĩa. Rĩu njage kwaria ngaharũ nĩ njarie ndaikare nje. Bwana asifiwe sana. Tondũ no karakĩrũra, ona rĩu no kararũra, na ndathikĩrĩria mũgambo ũrĩa waragia, no ndĩraũigua na koiga ũguo nĩguo egwĩka, atĩ ũrĩa mũkahoya mwĩtĩkĩtie na mumiranĩtie ngoro naniĩ, ũguo noguo ngamũhe. Jehova ũguo ugĩte nĩ ũgwĩka, tondũ ũguo nĩwe ũroiga atĩ nĩ mekũigua guoya. Guoya ũyũ nĩ twaũrekereria rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ mũndũ warĩ kuo Kenya-ĩ, na Kenya ĩno twanona maũndũ, anake magĩethwo makĩaga, akiuga ngari ikinyage speed 80 na Ngai agĩtigwo arĩ oka, onake agĩkinya mĩaka 80 Ngai agĩkĩra full stop. 80 endaga rĩ akĩamũke
Bwana asifiwe sana. Ndakiririe ona second. Tondu Ngai ndanyururagio na ndathakagwo. Uthome rugano uigue. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hinya wao uria utarie tarwaro rwa ihigari ni ukamathengera ni undu wa uria magwatitwo ni guoya, nao anene ao mamakio na mate kibebero kiao. Uguo niguo Jehova ai hau njugithia ina hinya. Uguo niguo Jehova no roiga munene wa ita Jehova uria twendete Ngai uria waturugia mwaka uyu githe namba 5 ti yake wigocithirie kigongona-ini giki Ngai hinya waku wonekane na utorania waku wonekane na toguo ruthagiriria moko ma muthinjiri Ngai Mũrabi ndambararia moko makwa na iguru ndaiga guo roiga reke guoya uyu magie reke moime thutha reke maharurukie bendera ciao igwe thi thiini wa ritwa ria Jesu na ni Jehova oro ni ringi ni kuremwo ndiraremwo ni guthoma ritwa kibebero ngona ritwa ihuthu ni bende na githungu ni mba. Bwana asifiwe sana. Kana tugarure uria ukagarura kana rutarute kana ongerere ithe muti uria gagikwo nie ndikuongerera Jehova no tondu ibebero ciao nicio cieriera-ini ri Jehova no uhote guciharurukia. Ngai no uhote guciharurukia. Maithori ma andu aya ni magukinyire Jehova. Ruo rwa andu a bururi wa Kenya ni rugukinyire no ibebero ici harurukia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai amen. Tathikiriria uigue owe uria wakitie mwaki wake Sayuni ona icua riake ria kimwaki kinene gutire kundu Jehova tangiakia ki tero cio muriganite gutire kundu Jehova takitie mwaki icua-ini Jehova ni akitie ki no mwaki wa Jerusalemu nguguuririe thiri ni mwaki wa Roho Mutheru. Andu ni makurane mwaki wa icua-ini ndukuringithanio na mwaki wa Jerusalemu. Mwaki wa Jerusalemu ni makeranaga thondeka yakwa Lugu athuri ni mwititwo tumia ni mwititwo atumia mwathani moyo ni wit athuri ya mwathani Saitani eithite kirindi ni mwititwo kirindi ni ngumwira athuri ni ngumwira tumia ni ngumwira no Saitani eithite Lugu kirindi kia mwathani athuri a mwathani no atumia a mwathani no kanitha wa mwathani no Saitani eithite Lugu
rwaku rwaku we ndukamwite ritwa ndakae kumenyeka. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Jehova o uria wakitie mwaki wake Sayuni na icua riake ria kimwaki kinene ri Jerusalemu, ambararia moko maku na iguru. Ngai o niguo kwendete njuge, o niguo kwendete njarie. Undu uyu no wage kuringana na mambura maria twi thiini wamo. Kirindi giki no kiage gutaukwo umuthi. Ndametiria Roho Mutheru wa Ngai tondu ndarekereria na ndathoma kiugo giaku, ndaria mugambo waku, ndaria kiugo giaku, wigocithie nakio. Turi arathimeku, turi arengererurira, no Ngai twina ruo ngoro-ini citu ni tondu wa bururi witu uria utari. Utwitiire bururi-ini uyu, ututhurire bururi-ini uyu, no gatwamurira guo. Uhoi wa mihianano ni wambararite muno, uragani ni wambararite muno, uiti wa thakame ni uingihite muno itari undu wikite, no turi o thiini wa bururi-ini uyu Mwathani Jehova. Ngai we uturaga muoyo, Ngai we uikarite giti-ini gia uthingu na gia utheru, kiugo giaku githeru giatwira hinya wao ni ukamathengera na magwatwo ni guoya munene, mamakio na mahote gute ibebero ciao aria matuguoyohetie, aria matugereirie ruo-ini, aria matugereirie thina-ini, na no marahingithia urathi ta uria wahingire hindi ya Herode. Ciana cia tuhei ikiuragwo, ciana cia tuhei ikininwo. Hindi ya Moses ciana cia tuhei no ciagerirwo ngero. Unuhu uyu niguo werekeire. Rugano ruru rurorete gwicokera, na rikorwo wahe andu aku gutaukwo, na rikorwo wareka andu aku maigue na manyite. Jehova ndongoria ngiruta wira uyu tone waku, he roho wa ugi na umenyo, ngiaria kiugo giaku, he roho wa ugi na utauku, he itugi cia kunyitirira na mahoya, nigetha njuge uria urenda, nigetha njarie uria urenda, na wigocithie wira-ini uyu. Ni turathiirwo maundu manene na tukarathirwo maundu maingi, no tutirathirwo ruo rwa gukwirwo ni ciana, tukerwo tukururoria ku, twaruroria kusimu, twaruroria kusimu. Ruo ruru rwa gutigwo ni ciana, Jehova twaruiga moko-ini maku. Mibango ĩrĩa ĩrabangwo ya ciana guthukio, ya ciana kwendio ciĩga cia thiri tondu iganda ici nĩ ndĩku, Ngai twaciagira kiene. Ni njũĩ Ngai nĩ kũrĩ andũ mekuma ũrĩmi-inĩ wa mbembe mathiĩ makagethe higo cia ciana, nĩ kũrĩ andũ mekuma ũrĩmi-inĩ wa kahũa mathiĩ makagethe na makarĩme nĩmĩ cia ciana. Jehova Jireh, ruo rũrũ nĩ rũnene, ũyũ nĩ thĩna mũingĩ. Nĩ kũrĩ andũ megũtiga kũrĩma waru mĩgũnda-inĩ yao mathiĩ makarĩme ciĩga cia thiri cia andũ nigetha maciendie. Andũ mekwĩyendia menine. Ngai iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ndanengera na andũ arĩa ũnengereirie moko-inĩ maku. Ndarega nao Ngai, ndarega na ciana citũ. Jehova ũranjarĩirie na mũgambo mũnene, ũkĩnjĩra rĩera rĩrĩ nĩ ithũkie, ũkĩnjĩra ũrĩa gũthoronjanĩte rĩera-inĩ, ũkĩnjĩra ihiko iria ciĩ rĩera-inĩ,
cia maheni na cia ungumania. Nora njĩra ndũrĩ ihiko-inĩ cia TikTok, ndũrĩ ihiko-inĩ cia Facebook, ndũrĩ ihiko-inĩ cia Instagram, ndũrĩ kuo. Noroiga icio ti ihiko ciaku. Nora njĩra nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe. Ngai nĩ wĩra mũritũ, no ndongoria tondũ nĩ ũrĩ tha, ndongoria tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ndaria mũgambo ũrĩa ũkwendaga njarie ũtukũ wa ũmũthĩ. He andũ aya ũtaũku. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2025, Jehova onania wĩra waku ũrĩa ũtariĩ. Twarana na wĩra ũyũ waku, twarana na niĩ Ngai, twarana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana, na ndegete na mĩoyo yao. Ciana citũ itikwendio higo, ciana citũ itikũũra, na itikwendio ciĩga cia thiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Famu icio mũhandĩte, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndaciagĩra kĩene. Laboratory icio mwakĩte cia kũgetha higo, cia kũgetha ciĩga cia thiri, ndaciagĩra kĩene. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtaũkwo, andũ othe no mage gũtaũkwo, no ũrĩa wĩ roho-inĩ nĩ ekũnyita na ataũkwo. Na nĩkĩo Ngai wakwa Mwathani wakwa ndĩrahoya ũnjĩtĩkĩrie ndutĩre ciana ici magongona marĩa megũkorwo marĩ maruo na makĩeha na maithori, tũkĩregana ciana citũ, tũkĩregana ciĩga cia thiri cia ciana citũ, tũkiuga itikũrutwo magongona ma ndamathia. Twambararia moko maku na igũrũ, tũiga ũharũrũkie ibebero cia andũ aya mambatĩtie ibebero ciao, nĩgetha magere rũciaro ngero ta ũrĩa rwagerirwo hĩndĩ ya Herode. We wĩtagwo Ngai ũtacenjagia, wĩtagwo Ngai ũtagarũrũkaga. Ndathaithanĩrĩra andũ a bũrũri witũ, ndathaithanĩrĩra andũ a kĩgongona gĩkĩ na arata a kĩgongona gĩkĩ. Jehova wĩ Ngai, wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie Ngai mwene ũhoti, wĩgocithie Ngai mwene hinya, wĩgocithie Mwathani. Aingĩ aitũ no marigwo nĩ atĩa kũrerwo na nĩ atĩa kũroigwo, no niĩ nĩ ndaria ũrĩa ũkũnjĩrĩte njarie. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩonanie ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Isaia 31. We wĩ Ngai, ndahitha athuri aya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamaneana moko-inĩ maku. Ngai marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge,